Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno mandĩkĩte ndũmĩrĩri mamba makenio nĩ mũini wa mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩ manjia gũtũma ndũmĩrĩri makĩria makiuga mathĩna marĩa menamo kwao mĩciĩ. Na niĩ ndiroĩ mathĩna nĩ maingĩ ũũ nĩ ngũkorwo ngĩthoma ciũria cianyu. Ũmũthĩ ona ndikwenda kũria ciũria ngwenda ndagĩtarĩ athiĩ na mbere na kũria kĩũria. Na he mũndũ wanjĩra etagwo mũheani wa ũhoro ũyũ nĩ ndĩmũĩ wega mũno. Na wethe Ruca wa Mwangi nĩ tũgũcemania na inyuĩ tũnyue gacai. Aranjĩra mũndũrũme etagwo mũndũrũme nĩ ũndũ wa hinya no ti gwĩkĩra mũbuto. Na ũcio nĩguo Ũgĩkũyũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũheani wa ũhoro ũraiga ũguo. Nyambe ngũnyite ũgeni ũhoro waku? Mwega mũno. Ngecũ wa Wambũi. Ngecũ wa Wambũi. Ũrĩa ũkũrĩa Kayore. Ndĩ o Kayore harĩa Macimba. Ĩĩ. No tũracugurĩkĩra andũ aitũ. Nĩ gĩa kũu. Na Ngai akĩrĩ o mwega. Haya, rĩu rĩ, tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũrũme no mwagĩrĩire gũikara atĩa? Mũndũrũme no mo. Ĩĩ, ũtarĩ na gathĩna. Ũtarĩ na gathĩna, na ena mũtumia nĩ ahikanĩtie. Ĩĩ. Ũcio nĩwe mũndũrũme no mo. Na aguo nĩ gũkorwo magĩkena na mũtumia wake. At least thikũ 3 he kiumia. At least thikũ 3 he kiumia. Na kũu kũngĩ ũhoro wa mabundi a kũrĩma maigana kũringanaga na mabataro marĩa me gwake. Kwĩ mũthuri kana kwĩ mũtumia ũtabataraga oro na hanini. Atumia nĩ marĩ mathĩna metagwo female sexual arousal disorder. Atĩ ona atumia nĩ maremwo nĩ kwarahũka onao. Nake ũguo no ĩkore mũthuri warahũkaga maita manana na mũtumia ndarabatara. Ũguo kũrĩ ona discrepancy ya urge ya sexual. Ũguo kũbataraga na rĩrĩ, nĩkĩo tugaga ũhoro wa communication thĩinĩ wa family. Nĩkĩo tugaga mũndũ athome mũtumia wake, ũmenye mũtumia waku rĩ, akenaga rĩ, akenagĩra ha. From there nĩ ũkũhota gũkorwo mwĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe, otherwise mũngĩaga kwaria, tũtingiuga mwarĩ thabarĩ ĩmwe, o mũndũ arĩkagia shughuli ciake agakoma, no ũmenye mũtumia waku agũtwara grudge nawe, ũrĩmũkinyangaga ũguo. Akorwo wĩ mũthuri wĩ namba cigana we nĩkĩo ũranjũria. Ũrĩmũragia nĩkĩo woka. Njino ciumaga hau. Ĩni, njino ciumaga hau na kũirwo na kũnyararwo. Na twaugire athuri aitũ marorwo na njĩra njega, athuri aitũ mabataraga o kũmacanjwo igo yao. Ithuĩ tũtiendaga atĩ gũtinda maũndũ maingĩ. Mũthuri wamũtũgĩria rĩ, ũmũrie we wĩ nja, Ũmugĩrĩrie. ĩmugĩrĩrie. Tugaga timu ĩrĩa ĩhotaga mũno nĩ ĩrĩa ĩhotaga ĩ mũciĩ tondũ wa macambĩki. Ĩĩ. Ũguo njamba nĩ ĩgũbatara yugĩrĩrio, Ĩĩ. ĩrwo ĩyo nĩyo njamba, ũkamĩraga rĩu we ũcio nĩ mũkubĩrie, ũkamĩraga we mũndũrũme niĩ ndingĩenda mũndũ gũkuhĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wamwĩra ũguo rĩ, igo yake ĩkambatĩra, nake mũndũrũme ũcio eka atĩa? Agakinya handũ agakorwo nginya arousal yake kana kwarahũka gwake gũgakorwo kwĩ igũrũ mũno. Ũguo tũgakiuga mwĩroreri witũ nĩ wega tũkĩaria maũndũ ma family tũmenye nĩ kũrĩ infertility ya athuri, tondũ nĩngwenda tũmĩhutie mũno, tũmenye athuri aitũ nĩ magĩire na mandacũ kũhotoma nĩguo atwarĩrĩrie mũno tondũ reke njuge mandacũ no nyende tũmarĩrĩrie ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ mara affect mĩciĩ itũ economically, socially na emotionally. Ũgakora andũ aitũ nĩ magĩire stress na depression, ũgakora athuri aitũ nĩ ma react mũno tondũ wa gũkorwo mandacũ me thĩ. Ũmũthĩ no ũthiĩ ũgeithie mũndũ, ũmũgeithie ũguo aigue ta wamwĩra ũru akũgũthe ngundi. No ndarakũgũtha ngundi tondũ ona nĩ wamũruma kana nĩ wamũranga. Nĩ stress na depression, ũcoke nawe nĩ mũndũ reactive, nĩ mũndũ ũngĩbatara kũruta mathata marĩa enamo na njĩra o yothe. Ningĩ nĩ affect andũ aitũ economically. Tondũ ũrakora mũndũrũme tondũ mandacũ nĩ mathire thĩ, nĩ anjĩrĩria kwĩrwo nĩ andũ na gũkũ ĩhĩ, ũgũbatara ũnyue kĩna, ũgũbatara ũrĩe kĩna. Ũgakora mũndũrũme ũcio financial status yake nĩ ĩratuĩka strained mũno tondũ wa ng'ano iria araheo citarĩ nginyanĩru, na nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mandacũ cararũkũ, tũmĩigĩre metha igũrũ, tũ discuss tarĩ mũrimũ. Twaragia ũhoro wa cukari, twaragia ũhoro wa pressure, twaragia ũhoro wa ulcers, twaragia ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩaffectaga andũ rĩ, reke twarĩrĩrie mandacũ ta mũrimũ ũrĩa Nĩ ũngĩ. maragia andũ, andũ aingĩ nĩ maragiĩka, andũ aingĩ nĩ maragiĩka mĩciĩ. Ũrĩa njũĩ ũmũthĩ na kũringana na statistics iria twĩ nacio nĩ atĩ ũcio nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩratũma andũ aitũ makorwo matarĩ productive nginya mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Njoroge ũmũthĩ ũyũ ũgĩkorwo wĩna stress ya gwaku mũciĩ, ũrĩa ũcinũrwo nĩ mũtumia rũcinĩ ũkiuma, ũkĩũrio kana wĩ mũthuri kana wĩ mũbuto, ũkĩũrio kana wĩ mũndũrũme namba cigana, arũme mangĩrũgama haha kana no wĩtĩke, mũthuri mũtumia waku akwĩrĩte ũguo, ndũngĩũka haha ũhote kwarĩria ũhote kwaria na andũ wĩ mũkenu, wĩna thayũ wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro. Na nĩkĩ atumia mahũthagĩra kaigo kau? Wĩ mũthuri namba cigana? Nĩ ũkũrio mũthuri namba cigana tondũ wa kũnyararwo. Mũthuri kũringana na ũrĩa tũĩ na ũrĩa aiyũkagio, oĩkaine mũthuri wĩra wake nĩ gũkorwo agĩkenia mũtumia wake, na nĩkĩo tugaga tũkĩongerera ũhoro wa basic things ĩrĩa twaugaga nĩ gĩa kũrĩa, ha gũkoma na nguo na sex, onayo no basic thing. He mũndũrũme kana he he family. He mũthuri na mũtumia. He mũthuri na mũtumia. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire mũthuri aume Karen maikaraga mũciĩ wĩna compound ya ĩka ĩmwe. Agĩũka kũrĩa Kayore Soweto, kanyũmba ka mabati kahĩa nĩ riũa. Nĩ tondũ kwĩna kĩndũ onire gĩtarĩ na kũu kwao Karen, na kĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ onaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. No kĩrĩa agĩrire kũu nĩ rĩa ndacũ. Agĩkora njamba ya Kayore, tondũ wa kũgucia mũgogoteni na mĩhang'o mĩingĩ mĩritũ, njamba ĩyo ĩna mandacũ ĩna mayũ. Ũguo mũndũ ũguo mũtumia ũcio akiuma kwao akĩaga gũ consider maũndũ marĩa mangĩ mothe na privilege iria ciarĩ kwao, agĩthiĩ kwĩhatĩka kanyũmba gatarĩ nginya na ũrĩrĩ wa kũigana, karugĩrwo thĩinĩ noho mũrakoma na gakatĩ nĩko kagayanĩtio tondũ wa maũndũ macio. Ũguo it's a basic need. Kumania na hau nao athuri aitũ na atumia aitũ rĩ, communication ta ũrĩa nguĩte o hau mbere rĩ, reke twaranĩrie, reke tu understandane, reke tutie ku assume atĩ mũtumia nĩ mũkenu, reke nawe mũtumia ũtige kwĩra mũthuri ĩhĩ warĩkia humbĩra ngome. Ng'ano ta icio wamwĩra ũguo, no nginya mũgĩ communicate wega, ũmenye mũthuri waku kana nĩ mũkenu, ũmenye mũtumia waku kana nĩ mũkenu. Ũmũthĩ ũrakora mũtumia athambia nginya indo nginya thaa 7 cia ũtukũ. No Ndagoke ũrĩrĩ. Ndagoke ũrĩrĩ tondũ rĩngĩ ena gathĩna enako, no mũthuri wake nĩamenya ndangĩmũ understand. No Tareke njũrie atĩrĩrĩ, tũkĩarĩria ũhoro wa rĩanda cũrĩ, tũkwarĩria kũrĩ amwe ndĩraigua atĩrĩrĩ, nĩ marĩmaga no makahunyĩrĩra. Makahunyĩrĩra. Kũrĩ angĩ ona harĩa kũrĩmaga ndanarĩkia, tondũ no twathimagĩrwo mabuti, ũkerwo ibuti rĩaku nĩ kuma haha raini ĩno no nginya umĩrie nginya oro hau, ũkona ũmwe nĩ arĩkia raini ĩmwe, ũngĩ nĩ arĩkia ĩngĩ, ũngĩ nĩ arĩkia ĩngĩ, angĩ nĩ mararĩkia nginya ithatũ. Rĩu atumia maroria atĩrĩrĩ, ũrarĩma haha nuthu rĩ, no ũyũ ũrarĩma rĩmwe rĩ, no ũyũ ũrarĩma matatũ rĩ, othe mena nĩ ũndũ ũmwe? Tugaga gũtirĩ blueprint ya kuga nĩ mũthuri ũrĩkũ mwega na nĩ rĩanda rĩrĩkũ rĩega. Tugaga kĩrĩa kĩna bata nĩ mabataro ma kwaku mũciĩ. Mũtumia waku angĩkorwo abataraga raundi 8 na we wĩ wa raundi 16, hena thĩna. Angĩkorwo mũtumia waku nake arabatara raundi 1 na we ndũrahota ona ĩyo ĩmwe, wĩna thĩna. Ũguo discrepancy ĩyo nĩyo thĩna, sexual urge discrepancy. Mabataro manyu rĩ na wĩigananu wamo rĩ, nĩ mahota kũhinganĩria mabata manyu. To nginya mũndũ akorwo atĩ athiaga raundi 8, to nginya mũndũ akorwo acimba mabuti 10, kũringanaga na ibataro rĩrĩa rĩ gwaku mũciĩ. Mathĩna maya ma ũrũme no tũma Angĩkorwo gwaku classify. kũhetwo ibuti rĩmwe, gwaku kũhetwo, yani kamũgũnda kanyu nĩ kamũnyũrũru rĩ, na nĩ ũrakarĩkia na one touch rĩ, You are okay. Wĩ sawa. You are good to go. Angĩkorwo we nawe wĩna grade rĩ, na mũgũnda wanyu nĩ ĩka 5 rĩ, ũguo no ũkũrĩma kũringana na kĩrĩa na icembe rĩrĩa wĩna rĩo, na kũringana na ibataro rĩa mũgũnda ũrĩkũ ũrĩ mũgũnda ũcio. Mathĩna ma arũme no tũma classify na maita mana. Hena ĩmwe ĩtagwo premature ejaculation. Ĩyo nĩyo kamũga kũũrĩtie kĩũria atĩ mũndũ ũcio arabokera athiĩ harĩa OTC, akamera athiĩ Kayore, akinya stadium akera athiĩ macuke, Othe. agacukithia athiĩ handũ harĩkũ Hau. athiĩ acio Matakinyĩte kũrĩa megũthiaga. Matakinyĩte kũrĩa magũthiaga. Na nĩguo arũme aingĩ thaa ici mena mathĩna tondũ wa anxiety, tondũ wa depression, tondũ wa mathĩna ma cukari, tondũ angĩ nĩ magĩire mathĩna ma gũkorwo nĩ mekĩte masturbation. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ affectire mĩkiha yake na coordination from the brain, tondũ no nginya ũcio wothe uma thĩinĩ wa hypothalamus gland, thĩinĩ wa hakiri cia mũndũ na pituitary glands. Ũguo ũngĩkorwo matirahota communicate na njĩra njega rĩ, no harĩgĩa discrepancy, no harĩgĩa ndũngĩhota gũ time, ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ, athii akwa makinya Kayore macimba rĩ, hau ngũmacukithia na njĩra ĩrĩkũ. Ũrakora maracuka, ũkamera ĩhĩ, athuri makanji kwĩgwatia. Ũrakora athuri aingĩ megwatagia, we ndũraigua ngui ta ciakwa na hau thutha, ndaigua ta he mũndũ mũrango wa gũthwo. Ũgakora mũthuri tondũ nĩ Kana hena thigari, nĩ thigari nĩkĩ aigua. gĩtũma njigue ta thimũ yakwa yarĩra, kana nĩ ũcio ũrathumbũra. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ aretha ciĩgwatio nyingĩ tondũ ndarenda gwĩtĩkĩra ena thĩna. Na nĩkĩo tugire mathĩna ma arũme tũma address ta medical conditions, nĩgetha andũ mahote kwĩerewa, nĩgetha mũndũ hĩndĩ yakora mũndũ ta Njoroge, ũkamwĩra Njoroge reke ngwĩre, niĩ reke ngwĩre mandacio makwa rĩ nĩ mahotomire, niĩ athii akwa njukithagia bara, niĩ athii akwa ndĩkinyagia kũrĩa ngũmatwaraga, tondũ wa gathĩna kau twĩtaga premature ejaculation. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ya kerĩ ĩtagwo erectile dysfunction, na nĩyo ĩtagwo impotency. Erectile dysfunction nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũ maintain firm erection. Atĩ rĩandacu rĩaku rĩ, nĩ wagĩa mũtumia waku, nĩ mwathiĩ kũharĩria kĩhiko gĩanyu, nĩ hĩndĩ mũrenda kwambĩrĩria wĩra, no wĩna sluggish erection, ndũrahota gũkorwo na erection firm. Icembe rĩaku ti rĩega. Ĩĩ, Nĩ rĩtirahota tayari. kwĩhanda na njĩra njega, na nyingĩ ndũrahota kũ maintain that erection. Na maũndũ macio kaingĩ marehagwo nĩ andũ arĩa mena mathĩna medical condition ta cukari, andũ arĩa matũmĩra ndawa cia pressure, mũndũ wothe wĩna pain. Na tũngire pain, ndũngĩ expect mũndũ wĩna gout, mũndũ wĩna arthritis, mũndũ kĩara kĩrĩa gĩa kũgũrũ kĩnene tondũ kĩna wĩra mũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya rĩandacu kĩkorwo kĩna ruo rĩ, nĩ ũrĩkoraga ndũgĩkorwo na erection ya kũigana na ndũngĩhota kũ maintain that erection. Ũguo mũndũ ũcio akerwo ena erectile dysfunction, na kwĩ andũ nginya matangĩhota kũ raise up to that action, ndangĩhota gũkinya hau. Ũcio nĩ thĩna wa kerĩ. Ũcio nĩ thĩna wa kerĩ. Wanjĩra premature erectile dysfunction. Tũmĩtaga PE, ED, nĩ kũrĩa metagwo venous leakage. Venous leakage rĩ, nĩgetha ũgĩe na erection no nginya ũgĩe na supply njega ya thakame, na no nginya thakame ĩikare hau nginya ũrĩrĩkia gĩko kĩu. Andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ ũrakora mũndũ nĩ eta mũndũ, nĩ amũtũmĩra Uber kuma Nyĩrĩ, nĩ amwĩra nĩ aharĩria mũciĩ wake wega, nawe oka nake chocha mũno akauga nĩ njamba, na akorwo nginya nĩ aigua nĩ ahanda wega. O hĩndĩ arathiĩ rĩ, o hĩndĩ ahũra hũndi rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ ahora, nĩ akoma, nĩ eka atĩa, na ti kũrĩkia arĩkia. Wenda kuga atĩrĩrĩ, athii maingĩra Ndĩrenda ĩyo ima analogy njega mũno. Magũthiaga Kayore. Athii maingĩ magũthiaga Kayore, no ona ngari ndĩnakũra. Yahuhũka kũgũrũ. Yahuhũka kũgũrũ, ngari ĩyo ndĩnauma hau. Athii mauma. Athii makĩrakara makiuga ĩhĩ gũkũ tũtigũthiĩ thabarĩ ĩyo, ĩ mbara ĩno nĩ yaneneha mũno. Ngumĩte o Nyĩrĩ Ngumĩte o Nyĩrĩ ngũthiaga Kayore na rĩu gũtingĩkinya Kayore. Ũguo ũgakora kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa maũndũ macio. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo low libido. Low libido nayo nĩ kĩ? Low libido rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota gũthiĩ round ya mbere na njĩra njega, ũguo nĩ agũthiĩ Kayore tiribũ ya mbere na acoke agĩcoka taũni ndangĩhota gũthiĩ round ĩngĩ, ũguo ndangĩhota kũgĩra athii angĩ. Na hau nĩho arũme aingĩ makomete, hau nĩho no yo nayo nĩ ĩthiaga na age na hormone cia mũndũrũme. As o ũrĩa mũndũrũme ara age gũkinyia mĩaka 47 gũthiĩ na igũrũ ũguo, hau nĩho ũrakora arũme aingĩ nĩ marathiĩ magũagũĩte magũagũĩte magũagũĩte, na mũndũrũme no amenye akĩgũagũa. Erection yũkaga ũmũthĩ ũkaigua wĩ mwega, ũkinya next week ũkaigua anga nĩ wathiĩ thĩ, ĩgoka ĩgĩthia, ĩgoka ĩgĩthia, rĩa mũico ũgakora nĩ ũthiĩte furati. Na andũ aitũ tafadhali, ũhoro wa gũteng'eraga atĩ nĩ waigua rĩanda ciaku nĩ rĩathiĩ thĩ, Ũgateng'eraga ta ũgateng'era ka blue pill harĩa chemist-inĩ, gagateithĩrĩria ngoro yaku kũhũra thakame, mĩkiha yaku ĩkaneneha, ĩkararama. Yararama rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku rita rĩa kawaida kana hĩndĩ ya kawaida rĩ, ndĩngĩhota kũihũria thakame handũ hau. Ũgakora mũkiha waku rĩ, ndũraihũra thakame, ũguo rĩgĩaga na sluggish erection, na he handũ harakinya mũndũ anjagia na ka 50, agĩthiĩ ka 100, ũngĩnginya arameria twĩrĩ na tũtiramũteithia, na agakoragwo na side effect nyingĩ mũno, na nginya cirĩ mathĩna ta ma heart attack na mathĩna macio mothe. Ũguo reke tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa erection kana ũhoro wa mandacũ rĩ, reke mũndũ ambe amenye nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo. Twaugire nĩ sign ya thĩna ũngĩ. Ũngĩona rĩanda ciaku nĩ rĩathiĩ thĩ, angĩkorwo nĩ depression wĩnayo, angĩkorwo nĩ bithi ũtarĩhĩte, angĩkorwo nĩ rent ũtarĩhĩte, ona ũngĩnyua ndawa cia mĩthemba ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ũtarĩhĩte bithi ĩyo, no nginya rĩanda ciaku rĩkorwo rĩ thĩna, tondũ thĩna waku ti atĩ nĩ mandacũ ũtarĩ, nĩ stress wĩnacio, nĩ depression wĩnacio. Ũguo no nginya ũ address primary cause ya thĩna waku. Okorwo nĩ cukari wĩnaguo, no nginya cukari waku ũrigitwo, no nginya cukari waku ũthondekwo, ũ stabilize. Andũ aingĩ arĩa matũmagĩra ndawa cia pressure, tondũ pressure yo yenyewe ndĩkoragwo na thĩna na mandacũ, no andũ manjie gũtũmĩra ndawa ya pressure, no hote gũ trace back symptom yake uge atĩ kuma ndanjia kũmeria tũdawa twa pressure rĩ, rĩandacũ rĩakwa nĩ rĩthiĩte rĩcokete thĩ, na andũ aingĩ nĩ mara behave ũguo. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega no kwamba kuona ndagĩtarĩ, wone mũtaaramu agũtarĩria kwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũthiaga ũũ, nĩ ũkũgĩa gathĩna gaka, ndawa ici ndakũhe wĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ũkũgĩa na symptom ĩno, nĩ ũkũgĩa na mandacũ ma gũthiĩ thĩ, nĩ ũrĩgĩa handũ ũkagĩa anxiety, nĩ ũrĩagaga kwĩhoka we mwenyewe, kwaga kwĩĩtĩkia, tondũ mũndũrũme nĩ kwĩĩtĩkia. Ũngĩtĩkia nĩ ũgũ perform, you'll definitely perform. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ addicted kwĩ masturbation. Masturbation. Na rĩu aiga nĩ addicted rĩ, we agĩkua athii arenda kũmatwara Kayore rĩ, athiaga akahĩtũka nginya Kayore. Matirenda kuma. Athii nĩ maregeire ngari-inĩ. Haya, wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, masturbation arĩa matoĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩpaga thabuni kana ũrĩa ũrĩpaga guoko, mũndũ ũrĩa wĩkenagia we mwenyewe na moko make. Na haha njĩre atumia, okorwo wĩ mũtumia na mwana wa kahĩĩ nyũmba, aikara babu ndagĩka ciakinya 20, mũrute babu gũtha babu ĩyo, mwĩre aume kũu, tondũ no ũkore anake aingĩ maingĩra babu akoya thabuni akanjĩrĩria gwĩkenia mwenyewe, no ndoĩ no ĩrĩ side effect ciayo cia mũico-inĩ, tondũ ĩkoragwo ĩ mindset thĩinĩ wa hakiri ciaku atĩ ũrenda gũkinya climax. Ũguo nĩ harĩkinya handũ nginya wahikania no ũgĩe na delayed ejaculation kana premature ejaculation. Kĩrĩa reke ndarĩrie makĩria, mũndũ ũrĩa ũkũgĩa delayed ejaculation ta ũcio watarĩria atĩ athiĩ arathiĩ akamahatũkia Kayore, akahatũkia Macimba, na ingĩ mũndũ gũcukaga Macimba akamũiga ona kũrĩa stage ya mĩhang'o, kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ ona athii acio matigũcuka magũikara o ngari-inĩ, tondũ wa rĩrĩ guoko gwaku rĩ kwĩna grip na nĩ ũkũhota kũ adjust, ũguo nĩ ũkũhota kwĩhihinya ũrĩa ũkwenda, ũguo nĩ ũgwĩkenia o ũrĩa ũngĩhota. No wathiĩ harĩa kĩhiko-inĩ gĩaku rĩ, ndũngĩhota kũ adjust mwĩrĩ ũcio wa mũtumia waku, ndũngĩhota kũ adjust kũringana na ũrĩa wa adjust guoko gwaku, ũguo no wage kũgĩa feelings. Na haha nĩho ũrakora andũ aingĩ mena masturbation, aingĩ nĩ addict. Twaugire masturbation nĩ addiction nditũ nginya gũkĩra thigara, gũkĩra njohi, tondũ ona gũtiga ndũngĩhota gũtiga ũrĩ hĩndĩ ũrenda, na nĩ ĩtũmaga nginya mũndũ agĩe depression, nĩ ĩtũmaga nginya mũndũ emene, na nĩ ĩtũmaga nginya mũndũ abutwo wĩra, tondũ masturbation, andũ arĩa mekaga masturbation no ũmũkore e nduka-inĩ arũgamĩte ũguo anjĩrĩrie. Yeah, habit is a Harĩ kĩndũ disease. kĩũru atĩa? He mũtumia njũĩ wekaga masturbation. Aya, oh, nĩ ĩrĩ mĩena yerĩ. Ĩrĩ mĩena yerĩ. Anjĩrire kwĩ mũthenya ahũrirwo stage nĩ atumia arĩa angĩ na makanga. Anjĩrire weka masturbation aikare etereire mbathi. Kĩndũ kĩu gĩũkaga o rĩmwe. Ũgekora ũgathama ũkarigwo. Nĩ ta kĩrũhuho gĩkĩ kĩrokire gĩkoraga mũndũ. Ta kĩrũhuho kĩrĩa kĩrokĩte kũrĩa gwitũ Kayore. Ũgakora nĩ kĩũndũ ũrekora thĩinĩ wake ũkarigwo, Ngai, karĩ kĩ ndeka? Ũkanjĩrĩria kwĩmena, ũgecokia, na ingĩ nginya nĩ meitaga. Tondu wa kiundu kiria weka ukerira muno, ukenyarara, ukemena, wakinya handu ukagia depression, aingi mehingagira nginya nyumba muri urangĩhota kuma na nja. Ngũria atĩrĩrĩ, thĩna ta ũcio rĩ, nĩ ũthondekagwo? Ĩĩ, wa mbere ũrĩa ũngĩka rĩ, wambe ũmenye nĩ wagĩa depression, ũguo nĩ ũgũbatara kuona ndagĩtarĩ agũtware therapy icio ciothe na stage ciothe. Secondly, nĩ hena ndawa ũgũtũmĩra. Wa gatatũ, nĩ ũgũbatara gũikara ũkĩonaga ndagĩtarĩ kaingĩ kaingĩ, na nĩgetha agũtare atĩ nĩ activity irĩkũ ũngĩhota kũ replace nacio maũndũ macio, ũngĩiga atĩa busy ũtigane na wĩka macio, ũngĩhota atĩa gũtigana na pornography, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrero ĩni. Kwanja rĩu ciĩ thimũ-inĩ, kwanja rĩu gũtirĩ, ti ta tene atĩ nĩ wagaga magazine, nĩ tene andũ makĩhũthagĩra magazine nĩguo magacuria mbica. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, nĩ arakinya handũ nginya atĩ arona nginya mbica, ũthiaga na mũndũ ũguo mwĩ mbathi-inĩ, ũgakora e pono-inĩ. Mũndũ ũcio e pono-inĩ rĩ, anjagĩrĩria gwĩciria, ũgakora ona nĩ agwĩka masturbation na mũirĩtu mariganĩtie nake, akamwĩkĩra mbica-inĩ hakiri ciake, akanjĩrĩria rĩu gwĩtua, akahiga maitho. Imagine nĩwe ũyũ. Aka imagine nĩwe ũcio. Aingĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũbangĩte nĩ mũikia kura, ũkoraga mũndũ ũngĩ nĩ aikara hakuhĩ na atumia nĩgetha ecirie kĩũndũ kĩu na akerĩkĩria ũguo. Masturbation nĩ kĩũndũ kĩũru mũno. Nyingĩ arĩa magĩa, aingĩ arĩa mena premature ejaculation no ma trace back angĩkorwo nĩ ekĩte masturbation tene kana no ekaga nginya thaa ici ũmũthĩ. Arĩa aingĩ nĩ arĩa maracukithia athii bara ũmũthĩ, nĩ arĩa maraharĩrĩria atumia o wega, akamũharĩria na njĩra njega, no ndagĩka ya mũico arĩkinya harĩa ha premature ejaculation, kana ndangĩhota gũkinyia athii kũrĩa wakũmatwaraga, akũmacukithia bara, na gũtirĩ ũndũ ũnogagia mũtumia, gũtirĩ ũndũ ũtũmaga mũtumia aigue ngoro yake ĩthũkĩte nĩ ũrĩa mũndũ ũyũ agũtindĩte gũkũ agĩkwĩra ndĩkĩ ũthambirie indo ũguo kana gũkũ kana gũkũ, ũkĩrina ndeka igĩrĩ ithatũ, hĩndĩ ĩrĩa nake mũtumia arakia mwaki wa kana, nawe nĩ hĩndĩ auga, "Ĩhĩ, niĩ ndathiĩ, reke ngome, rũciũ anga nĩngaroka studio rũciũ." Maũndũ ta macio mothe, ũgakora ũndũ ũcio nĩ gũtũma wĩrwo kiugo nĩ mũtumia, na ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta guoya wa gwĩtigĩra kũremwo. Harĩ mũndũrũme. Atĩ nĩ ũgwĩtigĩra ndũkaremwo, wa mbere ndũngĩhota. Tambe ĩke ũguo, tondũ ndĩramenya nĩ ũgũcoka ũriganĩrwo. Tambe ũhe namba yaku, tondũ ndona haha ciũria iria ciĩ haha imwe tũtingĩciarĩria haha. Tambe ũhe namba yaku nĩgetha rĩrĩ ndikariganĩrwo, tondũ nĩ ngũriganĩrwo, tondũ ndereti ĩno nĩ ĩrikĩire mũno. Ĩĩ, nĩ nĩgetha mũndũ ndikĩru. akwarĩrie na gathĩna, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mena thĩna ũcio wa masturbation, angĩ mena thĩna ũcio wa premature ejaculation, na angĩ nginya nĩ erectile dysfunction. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10. Cokera rĩngĩ. 0718 10 10. Ĩyo na nĩ hũthũ, nĩ njega. Ĩyo mũndũ agũthiĩ akĩandĩka, nĩ hũthũ mũno. Ĩĩ. Mimi ni shida ya urine kujitoa, haina break na uchungu, na nimejaribiwa kuikunywa dawa na bado sijapona. Mathĩna ma mathugumo nĩ maingĩ Ĩtagwo mũno. incontinence. Ĩtagwo incontinence. Incontinence, urinary incontinence, kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo. Makaima me maingĩ. Makauma kaingĩ kaingĩ, na macio no makorwo me mathĩna ma infections, no ũkorwo na prostatitis, no ũkorwo na mathĩna ma inflammation ya bladder yaku ĩkaremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na njĩra njega, no ũkorwo rĩngĩ wĩna thĩna wĩ nda. Ta rĩu atumia arĩa mena thĩna ta wa growth, mũtumia mũritũ, nĩ tondũ wa bladder gũkomerwo rĩ, no ĩremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo kahinda karaya, no ũcio tũtingiuga nĩ thĩna ũkĩrĩ mũnene, but nĩ wega mũndũ ũcio wĩna mathĩna macio ma urinary incontinence amenye kana nĩ UTI ĩnacio, kana nĩ bladder yake ĩna thĩna, kana nĩ prostate yake ĩna thĩna, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ena thĩna kana ĩhuana atĩa. Na nyingĩ hau ndagweta gakaĩ kau ka prostate, ngwete gathĩna kangĩ andũ menako mũno, atĩ mũndũ nĩ arathiĩ na akorwo ena mũtumia wake na maretha mwana, no akaigua nĩ arĩkia kana nĩ acukithia thii, no gũtirĩ kĩndũ kĩoneka, dry ejaculate. Gũtirĩ kĩndũ Gũtirĩ kĩoneka. Ngari nĩ ya weraigua ngari ta yaimwo no ĩrĩ ona andũ nĩ ndereba, nĩwe ndereba. Gũtirĩ athii moneka makiuma nja, tondũ nĩ magwetereirwo nĩ makanga nĩgetha magĩteithio gũkua mĩrigo hau ũguo, no kauga ĩ hathii njukithirie, ũkorio meha, na nginya ngari nĩ ĩhuhũkire magũrũ, na athii no uga nĩ wacukithia na matironeka. Gũthiaga atĩa? Nĩkĩo gĩtagwo retrograde ejaculation. Retrograde rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbegũ ciauma kana semen yauma rĩ, ĩkuĩte mbegũ cia kana hinya wa mũthuri rĩ, handũ ha gũkuma na nja mwena wa urethra rĩ, ĩgacoka mwena wa buranda. Nĩ ũgwati. Akagĩa kĩndũ gĩtagwo retrograde ejaculation. Na kaingĩ andũ arĩa magĩa mathĩna macio, mũndũ anagĩa surgery, mũndũ wĩ mũrimũ wa cukari, kana mũndũ wanakorwo na mathĩna macio mothe, na nĩ ĩkoragwo na thĩna wa infertility, agakora mũthuri nĩ agire ciana, atũrĩa ahũraga mũtumia gũkũ, atauga, "Ĩhĩ, niĩ nĩ maga mabuti manana, niĩ ndirĩ thĩna." Na athuri nĩ marĩ infertility haha. Athuri manyite wega mũno thikũ ici, ũngĩkora atumia 100, atumia 15 kana couple 15 citirĩ na family. 15 ũtũmĩre 100%, nĩ kuga 35% nĩ mũthuri wĩna thĩna, 35% ĩngĩ nĩ mũtumia ũkorwo na thĩna, na ĩyo gũtigara 30 no makorwo mena mathĩna marĩ o erĩ. Ũguo ndũngiuga atĩ wĩna wĩ mũthuri atĩ no nginya ũkorwo nĩ mũtumia wĩna thĩna, kana wĩ mũtumia atĩ no nginya ũkorwo nĩwe wĩna thĩna, aca. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wanjĩra ĩno ya gũcoka na thutha rĩ, ici icokaga na thĩinĩ rĩ, mũndũ mena nĩ akena? Nĩ aiguaga nĩ akena. Haya, kĩu nĩ kĩũria kĩega nĩ wacokia. Ĩrĩrĩ, i mũtumia ũyũ mũthii egwetereire, ekugĩte tũtwarwo Kayole, gwakinywo City Stadium. Gwakinya City Stadium rĩ, mũtumia ũyũ na nĩ ekwĩharĩirie rĩ, mwĩrĩ wake nĩ ũcokaga no mũrehere thĩna nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ ũndũ wa kwaga kũhingĩrio bata ũcio? Ndũngĩmũrehera thĩna, mũtumia mwenyewe ndangĩgĩa thĩna. No ũmenye atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ agũikarĩte stage harĩa Macimba etereire athii maume taũni moke marehwo, athii acio macukithio harĩa stadium. Ũguo wa mbere expectation ciake citireka atĩa, citinahinga. Na haha nĩho ngwĩra atumia aitũ ndĩmatare, ndũgatinde wetereire mũthuri atĩ ũmwĩre maũndũ atangĩhota gwĩka, unrealistic expectations. Na atumia arĩa magocaga pono, mũnyite haha, mũthuri ũcio ũkoragwo wĩ pono, ũmenye akoragwo wĩ wĩra. Ndũgecirie atĩ nĩ ũkona njamba ta ĩyo ũthire ũkĩraga mũthuri waku ko ũtangĩhuana njamba ta ĩno na kĩrĩa-inĩ ĩyo. Reke mũthuri waku ũikaranie nake ũrĩa ahuana, ndũkagĩe na kĩndũ gĩtagwo unrealistic expectation. Okorwo mũthuri waku nĩ wa gũcuka harĩa stadium rĩ, okoka nawe ume Macimba ĩ, ũka haha hakuhĩ na stadium ĩ, nĩgetha mũthuri waku agĩkinya rĩ, ũgakoraga nĩekĩte atĩa, nĩ warogota athii acio, tondũ ũgũtũra na haro, ũgũtũra ũrumaga mũthuri waku, ũgũtũra na mbara itagathira. Ũguo nĩ wega atumia tũtige kũwatch porno icio, tũtige gũthikĩrĩria atĩ mũndũ ũkoragwo na Otieno na Othis na kũu na andũ acio atĩ nĩ akũhe ng'ano nyingĩ, agakwĩra ĩhĩ njamba yakwa. Kũrĩa nĩ biũ. Ndũĩ nao andũ mĩrĩre yao nĩ mĩega. Ithuĩ nĩ twarĩire gĩthũngũ, ithuĩ twagĩire stress, twagĩire na depression, na ithuĩ twagĩire nginya maũndũ maingĩ ma gwĩciria. Ona mũndũ kaingĩ mũthuri akinyaga hau thimũ yake ĩoni, wakora ahũrwo nginya thimũ thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ ũru mũno mũthuri gũkoragwo atĩ thimũ yake akĩoyaga hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ, hĩndĩ ĩrĩa marakena, tondũ nao athuri aitũ, tondũ ũcio sensitive mũno, rĩanda icio nĩ sensitive, rĩhoragio nginya nĩ ngui gũkũga. Mũrango ũngĩgũtha ta kũrĩa gwitũ kwĩ heho ũtukũ rĩ, kũrĩa gwitũ wa njohi rĩ, mabati magamba kakakaka ũtukũ nĩ tondũ wa heho. Ũgakora njamba kuga ĩhĩ ngũiguĩte tarĩ mĩkora ĩ gũkũ ũguo, hĩndĩ ĩyo nĩ macembe macembe macoka thito. Ũguo ũgakora haro nĩ nyingĩ mũno cia mĩciĩ, na kĩrĩa njugire kĩa mbere no communication. Haya, he kĩndũ kĩngĩ ndona haha kĩrorio atĩ arũme matirenda, mũndũrũme gũkorwo ndarenda rĩ, na nĩtũgũcokereria kũrĩ we nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio tũrarĩrĩria ũhoro wa mathĩna marĩa marathiĩ na mbere na arũme, mathĩna marĩa marathiĩ na mbere gũkora arũme, na no igua ciũria nyingĩ mũno. Tondũ ndona mũndũ ũroria kĩũria kĩroria ũhoro wa low sperm count, ũngĩ akanjĩra wanaume hapendi, what is wrong, ũngĩ agacoka akanjĩra nilikuwa nataka kuuliza mbona nakojoa mkojo inanuka na nimeenda hosi, niko na shida yoyote? Mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩũrio, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũma kĩũria. Namba itũ ya SMS 22488. Wa mbere, low sperm count nĩ kĩ? Low sperm count rĩ, tũmĩtaga oligospermia. Oligospermia rĩ, nĩ kuga mũthuri ũcio rĩ, count twambe tũtarĩrie count nĩ cigana cirabatarania. Mũthuri wa kawaida agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na 15 million sperm count per 1 ml, per 1 milliliter, atĩ he gatata kamwe rĩ, kagwo nĩ gũkorwo kena mbegũ 15 milioni gũthiĩ na igũrũ. Ũcio nĩ mũndũ wĩna sperm count njega, na nĩ cingĩcoka thĩ tugaga ena low sperm count. Na haha tuge athuri ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno na athuri wa mandacũ wa gũkorwo atĩ mbegũ ciake nĩ nini. Nyingĩ nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo azoospermia. Azoospermia nĩ kuga ena zero sperm count. Kwĩ matarĩ kĩndũ. Ya, ũgakora nĩ waruta maĩ, no maĩ macio matirĩ na mbegũ kana gũtirĩ na sperm thĩinĩ wao, no semen theri. Na kĩrĩa kĩngĩtũma ĩcause mũno, ĩcauseagwo nĩ blockage thĩinĩ wa vas deferens, kana kamũkiha karĩa kana plumbering ya mbegũ ũrĩa cithiaga. He kamũkiha getagwo vas deferens kangĩhingana rĩ, no ũkore ũrutaga maĩ marĩa metagwo semen moike, tondũ marutaga mauma harĩa he seminal vessel na prostate glands hau thĩinĩ. Nacio hinya kana mbegũ cia mũthuri, sperm rĩ, ciumaga kũraya mũno. Ũguo akora Cigacemania. Hangĩgĩa blockage hau rĩ, ũrĩgĩaga thĩna ĩtagwo azoospermia kana zero sperm count. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo asthenozoospermia, atĩrĩrĩ, citirahota gũteng'era, citirahota gũthiĩ na njĩra njega, tondũ no nginya cikorwo cikĩmove wega, no nginya cikorwo na Nĩ gũtubĩra itubĩraga. Ĩĩ, nĩ gũtubĩra itubagĩra. No nginya ũkorwo na pH ĩrĩa yagĩrĩire. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩrora thĩinĩ wa semen analysis. No tũrore pH AK, no nginya tũrore pH nĩ ũrũrũ, rĩakorwo citigakorwo ci ndũrũ mũno, tondũ ĩkorwo ĩ acidic mũno rĩ, nĩ ĩkũraga mbegũ icio. No nginya ĩrorwo kĩndũ gĩtagwo viscosity kana ũmata wacio, cikorwo harĩa cirĩ nĩ hamata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nginya ĩkorwo na volume. Volume nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ cigana atĩa, nĩ milimita cigana waruta. Yagwo nĩ ũkorwo ĩrĩa nini mũno, yagwo nĩ ũkorwo kĩndũ 3 millimeter for one ejaculate. Ningĩ tũkũrora maũndũ metagwo morphology. Morphology nĩ shape. No nginya ĩkorwo na mũting'oe, Na kamũtwe. no nginya ĩkorwo na kamũtwe, no nginya ũhoro wa mortality, nĩ ĩrathiĩ, nĩ ĩraswim, ningĩ nĩ cikomete, ingĩkorwo Ici ingĩ nĩ gũkua ikuaga? Ĩĩ, nĩ ũkora nyingĩ nĩ cikuĩte, nĩ ũkora nyingĩ citirĩ na shape njega, citirahota gũswim, na mũthuri ũcio akerwo ndangĩhota gũ-fertilize. Ũguo nĩ wega athuri matige kwĩhũra gĩthũri atĩ tondũ we nĩ ũrĩmaga mabuti 8, no ũkorwo ũrarĩma mabuti 8 no nĩ rubber bullets, gũtirĩ na live bullets. Kũhunyĩrĩra gĩtheri. Ĩni gũtirĩ na live bullet hau, no rubber bullet ũraruta, bullet iria ũraruta citingĩũraga mũrũthi. Ũguo nĩ wakora mathĩna macio mothe rĩ, nĩ wega mũthuri atige kwĩhũra gĩthũri, mathiĩ na mũtumia wake mathimwo marĩ o erĩ, mamenyeke nũ wĩna infertility, tondũ tugire nĩ 50-50. Thank you. Mũthuri no akorwo e infertile na mũtumia no akorwo infertile. Asante. Kama wina kĩũria kwĩ kĩa mada cio. Ndamenya ndũngĩaga, ĩ. Ngeco geithĩka. Thank you. Gatata nĩguo wagĩta gatata. 1 ml. Ĩĩ, gatata kau gathondekagwo mũno nĩkĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga itata kana mũthuri agĩe mbegũ icio cia ĩthondekagwo thĩinĩ wa testicles, hau nĩho he hormone ĩtagwo testosterone hau thĩinĩ, ũguo nĩyo ĩthondekaga hinya ũcio wa mũthuri, na cingĩnyiha ũrĩa tugire ĩtagwo low sperm count, mũthuri ũcio ndwae gũkorwo agĩciarithia kana agĩtũma mũtumia ũhe nda, na mathĩna maingĩ ma arũme me hau ha low sperm count. Haha twĩragwo atĩ ũngĩrĩa gĩkwa, ũngĩrĩa tũcũgũ, marigũ, marenge, atĩ nĩ irio cia tũtata, nĩguo? Tiguo kũrĩ. Tugaga irio cia tũtata rĩ, kana kĩrĩa gĩtirigaga mũndũ sperm gũthondekwo rĩ, nĩ kuma thĩinĩ wa brain, pituitary glands na hypothalamus glands thĩinĩ wa brain yaku, nĩyo ĩtirigaga kana nĩyo ĩraga hormone ya testosterone, thondeka hinya wa mũndũrũme, thondeka mbegũ icio tondũ nĩ cirabatarania. Ũguo ũngĩgĩa mathĩna ta brain tumors, ũngĩgĩa mathĩna ma injury ya spinal cord, ũngĩgĩa mathĩna ma nerves, macio mothe no matirige kwa gũthondekwo kwa hinya wa ũndũrũme, Nĩguo, ĩĩ. na macio mathĩna ma affect andũ arũme aingĩ Aya, mũno. kĩa mũico, gwa kiumia kana kwa mweri kana kwa ihinda rĩrĩa ũkuona rĩagĩrĩire rĩ, tũtata twagĩrĩirwo kuma maita maigana? Tũtata nĩ tumaga kũringana na mabataro. Kwĩ o ũrĩa cirauma no gũcithondekagwo nyingĩ. Mũndũ ũrĩa ũciragwo na matumbĩ make mothe no mũtumia, no mũthuri mathondekagwo o ũrĩa arathiĩ na mbere gũtũmĩra, magatũmĩka, magathondekwo, magathondekwo, Hena ũgwati magathondekwo. mũndũ angĩikara ategwĩka atĩ? Gũtirĩ ũgwati tũngiuga, no ngaĩ ya mũthuri rĩ, ndũrutaga maĩ macio nĩ kinya handũ ĩka enlarge, no tũtingiuga atĩ mũndũ agethe mũtumia nĩgetha ngaĩ ndĩgathũke. Okorwo mũtumia waku ndarĩ hakuhĩ no ũmĩrĩrie, ti mathĩna manene mangiuma na thĩna ũcio. Thank you mũno. Nderwo ngũrani mwarimũ Njago nĩ twahũthĩra ciugo njega mũno cia icembe, athii, stage, Kayole na City Stadium, ibuti na raini. Koguo icio nĩ ciugo njega, nĩ twagĩrĩirwo gũcaria ciugo njega citegũtũma andũ mone ta tũrora ta ciĩna ũrathoni, na twathomithia arũme, na njũĩ mũndũ mũngĩ ndarĩ mĩhere yoho. Nĩguo, nĩguo. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Ngecu nĩ ũndũ wa ũguo waria. Nĩ ugire 0718 10 10 10. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Thank you mũno. Yes. Asante sana. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo nĩ mũrigitani, nĩ clinical officer, etagwo Ngecu wa Wambui kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kayole, na tũkwaragĩria ũhoro wa mathĩna ma arũme, na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno. Mwarimũ Njago nĩ thank you, na arimũ arĩa othe mekwĩroragĩra na arũme arĩa othe tũkwĩroragĩra, nĩ twakĩigua harĩa thĩna ũgĩũkagĩra, tũgerie gũkĩrora, na waigua gathĩna to gũteng'eria gatawa karĩa ka blue, ambe ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthimwo ũrorwo nĩgetha angĩkorwo wĩna gathĩna kangĩthondekeka rĩ, nĩ wega gũthondeka kĩhumo gũkĩra signs kana symptoms. Twĩrane rũciũ, nĩ rĩguo tugaga thanks God it's Friday. Thank you. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ngwĩhoka mũtumia ũrĩa ũgũtũmĩte SMS Nĩ ya acokerio. kĩũria kĩa ũhoro gũthira 1 minute nĩ waiganĩra na macokio marĩa wacokerio. Rĩrĩ twaihũra nĩwe ũraingĩra na tabarĩra ya kĩmũrĩ ti ta gũkũ kumagwo kana haha. Haha reke twambe tu kĩambe twĩre kwanja mararĩrĩria kĩ, na ndikana na ndikana Kwa mũno Kamau. Ĩ, kwa mũno. Na nyambe Ndagĩtarĩ. Ĩ, na nyambe njuge gĩtũmi gĩa twĩkĩre tũnyamũ tũtũ. Ũyũ nĩ mweri wa 10. Mweri wa 10 ũkoragwo wĩ mweri wa na Kamau no wenga ũtarĩ ũmũthĩ. Karorire. Nĩ ũhoro wa breast cancer awareness month, na nĩ wega mũno tũnyitanĩre na sisters aitũ, atumia aitũ, daughters citũ, tũmaririkanie atĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũthiĩ gũthimwo cancer ya nyondo. Ĩ ti wega? Nĩ ũndũ mwega. Haya. Na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ twarora ũhoro wĩgiĩ universal health care Ĩ. na Kenyatta National Hospital, wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Referral Ndona mwĩna nĩ ndũ? Kamuri, ndona mwĩna Kamuri. Twĩna acting CEO Mũthuri Kamuri, twĩna Professor Karanja thomithagia university, na ndagĩtarĩ Kenneth Njenga, na Kamau nĩ gũtiga gũtheka. Nĩ aririkanaga agĩka interview. Rĩu tũkũgeria twĩtĩre kĩmũrĩ. tũkũgeria kũrora nginya ũhoro wĩgiĩ kandi. Ta rĩu kandi ta ĩrĩa ũkoragwo nayo, ũngĩgĩa na ndwari ĩkinye ta rĩu ya cancer, ĩngĩgũkinyia nginya ha, ũhoro wĩgiĩ misdiagnosis, ũhoro wĩgiĩ hena kĩndũ kĩretwo genetic mapping, kũngĩkorwo hihi kwanyu kwĩna mũndũ wĩna cancer kana diabetes, nĩkĩ hihi Na to mũthĩ kwanja ngathĩti nĩ yatwĩra atĩ kũrĩa nyama choma rĩ, nyama ya rendi rĩ, ndĩrarehe cancer, kĩu nĩ mũgũtũrĩria. O kwĩna andũ marauga nĩ ĩrehaga. Nĩ kũrekirwo thuthuria. Maathai nĩ Nĩ marwaraga. research. Nĩguo nĩguo kũroragio. Ũguo ikoretwo ci ndeto cia mehemehe na kwenderia andũ guoya atĩ nyama nĩ ĩkũrehe cancer, ĩrehe thĩna wa ngoro, na ũcio ũngĩ nĩ cukari. Cukari. He Koguo kĩũria nyuma na mũhayo mũno, tiga nĩ ũndũ ndagĩtarĩ nĩ arĩgũcokeria rĩ, rĩrĩa hinya ũcio umaga rĩ, mbegũ iria icokaga na thutha rĩ, wĩra thĩna wacio ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? O nĩ kũrĩ Nĩ icoka. atwĩra harĩa ithiaga. Nĩ atwĩra harĩa ithiaga Gwe ndagĩtarĩ. ciauma handũ haithiĩ kũrĩa ciagĩrĩire, ĩ kũrĩ wa mũnyanya, igacoka na thutha. No ciacoka thutha nĩkĩ? Hena gathĩna, Hena hena handũ gathĩna ĩni. na gathĩna kau ngwĩciria ke he rĩrĩ Mũiruti rĩ, Akaga akaga Thengiũ mũno gwĩkinyĩra. mwĩroreri, tuonane ũhoro rũciũ. wĩgiĩ DNA Gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ. Handũ ha ithiĩ na mbere, igacoka na thutha.